Ciĩna ũgitĩri wa kũigana gwĩkĩra igeranio ciao kuo. Mĩtohoko ya ateti rĩrĩa ũrugarĩ wa ũteti ũrambatĩra o mũthenya kwambĩrĩria gũtuthũra wagagu. Twĩna riboti ya mwanya ya kũigĩrĩra ũritũ wa Kalonzo Musyoka ratiri-inĩ ya gĩtama kĩa mweri wa kanana. Mũthigari ũmwe gũkua akĩhonokia kahĩĩ gagĩkuo nĩ maĩ ndemu-inĩ ya Mwingi. Na arũme mwena wa mbere gwĩtĩkĩra atĩ ciĩko cia kũhũrwo nĩ atumia ao nĩ icokete thĩ thutha wao kwĩitũrũra. Kĩondo nĩkĩo gĩkĩ kĩihũire mohoro o wega nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa bũrũri waku na thĩ yothe ĩikaire. Wangarĩ wa Macharia nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa metha itũ ũmemerekia na njĩra ya ciĩko na niĩ ũngĩnjĩta Mũriũki wa Mũcoki nĩ ngwĩtĩka. Maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Tũkĩnjĩrĩria no riboti ĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Thirikari nĩ ĩgũthamia arutwo arĩa mareka igeranio cia KCP na KCSE kuma thukuru 10 iria ihutĩtio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ cia Baringo na Elgeyo Marakwet. Commissioner wa Rift Valley Mohamed Maalim augĩte mũcemanio nĩ ũgũtabanio mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ tũranjĩrĩria nĩguo kũbanga ceceni iria arutwo aya megũtwarwo. Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Nĩ thikũ ithatũ rĩu kuma tharĩkĩra ĩtabanio kũrĩ arutwo a cukuru wa Tot mwena wa Kerio Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet marĩ mbathi-inĩ na arutani ao makiuma thabarĩ ya mathomo. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩno ĩrĩa yaguraririe arutani 13, arutwo erĩ na ndereba agĩkua, hahũ nĩ ĩtambĩte, cukuru imwe cikahingwo, o rĩrĩ igeranio cia KCPE na KCSE cierekeire gwĩkwo mweri ũkĩte. Commissioner wa Rift Valley augĩte mũcemanio nĩ ũrarĩirio gũtabanio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo kũbanga ũrĩa magũthamia arutwo arĩa mareka igeranio nene kuma cukuru 10 iria cihutĩtio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. I've already initiated. Wa ũgitĩri. I've already initiated a meeting with the county commissioners, the Regional Security Intelligence Committee and education officials. On Thursday we'll have that meeting so that we put security measures and other logistical arrangements to make sure we have smooth running of the national examination. Commissioner ũyũ athiĩte na mbere na gũkindĩra mĩario ya minister wa ũgitĩri ya kuga atĩ ekinaĩ a ngero ta ici rĩu maigĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa imaramari na hinya ũrĩa wagĩrĩire nĩguo ũkũhũthĩrwo kũhũrana nao. What has happened to Tot secondary students is a very clear message that the banditry now are really announcing a war with the government. Ni kama kutangaza vita, and we want to tell them they will see the consequences. And these are fellows that we must categorize like any other criminal gang in this country. Nginyagia rĩu arutwo na arutani arĩa marĩ tharĩkĩra-inĩ ĩno nĩ mambĩtie kwamũkĩra motaro nĩguo kũhonia kĩmako kĩrĩa kĩamatũngire. Ngĩribotera Inoro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria nĩerĩte mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria aikie ngono mũteti Stanley Livondo nĩ ũndũ wa mũtuhũko wake mwena wa Thika. Akenya matiganĩte nĩ metĩkanĩirie atĩ mĩario ta ya Livondo ĩngĩtĩkĩrio thiĩ na mbere ĩgũkorwo ĩkĩerekeria bũrũri irima-inĩ kwĩruta gwakorwo kũrĩ kũritũ. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Mũcemanio-inĩ wa kũnyita ũgeni mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria ũrĩa ũraikarĩte Dubai kwa ihinda rĩa makĩria ma thikũ 100 akĩamũkĩra ũrigitani thutha wa gũcinwo magũrũ nĩ macini ya kũgandũra mĩkiha nĩho mĩario ya mũteti Stanley Livondo ĩratuhũkĩirwo thutha wa Kuria kũmũhoera kanya arĩrie mũingĩ. Kuria augĩte atĩ ona angĩkorwo ndararĩ na ũhoti wa gwathĩrĩria atongoria kĩrĩa mekuga akuĩte mũrigo wa Livondo tondũ mũcemanio ũrarĩ wake na akĩenda rũhonge rwa ũthuthuria rũikie Livondo ngono na kũmũhingũrĩra thitango. Mũnini wa president na mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga manyitĩrĩire atĩ mĩario ta ĩno ĩna ũhoti wa kũhagũrania thayũ wa bũrũri. Inawezekana, si inawezekana? Hii ndio sababu tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Ni jambo zuri na la kupendeza Ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. That is our mission, so that we can unite. Ngwatanĩro ya athũrimi a gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ kiumia gĩthiru nĩ ĩrorotire nenda cia ũkinyanĩria ta kũrĩa irumi na mĩario ĩngĩcogera ngũĩ iratambĩrio na mũthia-inĩ ikinya irũmu rĩa kũgiria waganu ũyũ rĩarega gũtacũkio bũrũri no ũgacaya. Nahimiza wananchi wa Kenya na vyombo vyote ambavyo vinahusika na uchaguzi tutumie njia yoyote ile ambayo tutapunguza mambo ya kuchocheana na kuchochea fujo. Hata kama ni mwaka wa uchaguzi, sharti tuweze kupiga kura hizo kwa hali ya amani. We all ask everyone, those who are prepared for war, drop your guns, drop your arrows, drop your weaponry, use the weapon of love and bring about caring communities where we will walk that morning of the 9th of August to place our choice without intimidation, bila kuogopa au kuogopesha wengine. Komishoni ya ũrũmwe na ũiguano yugĩte gũikara ĩgĩthũrimaga kĩharo kĩa ũteti na o thutha wa ciumia igĩrĩ kaheana riboti yayo, no magego ma komishoni ĩno mationekete ta me ũrũrũ thutha wa ateti arĩa manyitwo na mahĩtia maya kwaga gũtacũkĩrio makinya mangĩhũthĩrwo ta gĩthomo, na makĩria ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ kwĩrwo ĩiyũragia rũcemio rwayo na kĩmenyano. Now what we are doing is to monitor hate speech in social media. The risk factors that we are considering in this picture is a history of election-related violence. Kwa sisi tunataka tuwe na kura ya amani because Kenya as a country has to move on after 9th of August 2022. Njokanĩrio ya mĩario ĩno yũkĩte ona mbere ya komishoni ya ithurano yanĩrĩire kĩambĩrĩria kĩa mĩhang'o ya kambĩni iria kũringana na karenda ya IEBC ciagĩrĩire kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri wa gatano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Tũrĩ hau harĩ ũteti, mũnini wa President William Ruto nĩ ũrĩtie mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga arike kĩharo-inĩ kĩa ũteti na magũrũ merĩ atekwĩrigicĩria icoka-inĩ cia President Uhuru Kenyatta. Ruto na atongoria angĩ a Kenya Kwanza arĩa marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Meru meranĩire gũcangararia kaunti ya Meru rĩngĩ kuona marĩ na mĩbango ya kwarahũra na kũhũra njeki ũrĩmi wa mĩraa wona mathondeka thirikari ya gatano. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa St John the Baptist mwena wa Maua kaunti ya Meru nĩrĩo rĩhingũrĩire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza barabara ya mĩcemanio ya ũteti icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno. Mũnini wa President William Ruto erekeirie rithathi ciake kũrĩ mũng'etheri wake mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ũrĩa augĩte arenda kũhũthĩra President Uhuru Kenyatta ta ngathĩ ya gũkinya gacũmbĩrĩ ka ũtongoria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Tokeni nyuma ya Uhuru Kenyatta mupambane na sisi. Uchaguzi sio kati ya Uhuru Kenyatta na sisi. Ruto erĩte Odinga eyeheranie na wĩra ũrĩa thirikari ya Jubilee ĩrutĩte ona thengia wao kũgeithania na President Uhuru Kenyatta, akiuga ngeithi icio itiamũheire rũtha rwa kwĩrahĩra ũhotani wa thirikari ĩno. We will claim every credit ya ile kazi imefanywa na hii serikali, kwa sababu sisi ndio tulichagua Uhuru Kenyatta awe rais wa Kenya na kura zetu. You have been benefiting from the sweat of other people. Safari hii umeingia kwa Jubilee. Nataka ujue ya kwamba sisi ndio tulitengeneza Jubilee. Utonga wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa umanaga na ũrĩmi wa mĩraa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩranĩire nĩ kũriũkia na njĩra ya gwethera mũingĩ thoko na gũthondeka mawatho ma kũgitĩra ũrĩmi ũyũ. Tuhakikisha kwamba tunaondoa mabroka, tunafukuza makatel na tunapanga soko ya kila mazao yetu, ndio kila